want to tell you something. Tika gwetekera utuka desperate. Tondu watu ka desperate ni ukwenyitirira nginya idota itangiri kurugamia. What you should do ne gwetekia Githuki. Na kitira patara maundu maingi. Okonungirirwo ni mai. Na mai Bible yugaga ni kiugo kia Ngai. Are you hearing me? Why you kiugo kia Ngai tondu mai Bible yugaga ate Kristo kira guthondeka kanitha au thambie na mai na uhoro. Nekada wage kameni kana kaogo kana hado hagutharu. So it is for you to eat the word of God. Why the kiugo kia Ngai you be firm. You are able to make decisions. Okay, they will see it sprouting again. Adore matire itheru. Adore matire. Adore mago celebrate no makugagira abu. Oh. Adore matire ke. Matire itheru. Na mendaga o kiria kiega na maragia kiria marona na to neguo mahana Ngai ni arekaga marie kiu mekuonaga no ni mari cokaga no mari anagirira Githuki gia thunduka gutire mundu wari muharuta Ibrahimu akahara muthuri ucio wajabi witu akahara akoya mirigo agathi bururi wa ugeni akahuta matire gia kuria magathie kundu kwene gutura agakinya kuo Ngai agathanokania maundu tondu Ngai agithundura Githuki ndari undu atangika koguo ngondete kumwira atiriri mundu wothe we in desperation mundu wothe mutemere muti wake relax. Come on, tera mundu relax. Come on, era mundu relax. Mutigera kinyara memoshi relax. Hau mumana nagirwo kamera ilo rona hakuhi rona kamera mwira relax. Yote ndoke thiruruka kwago. Yote ndoke oria ni maradia ndeto ciaku marauga kiria maronire na ni mama nakuonire hende orarithi. Imura ugati ai mutireke muhe tu story togite kwa ria bila ude. Kaini kiuma siasa ini ndahana ati ai. Gai. Kuna ndo akasarani goko. Mundu akasarani ndo yangu kwa mwira ndo yora mwajekia. Na mwa hata kura cianyu. Na mwa hata kura Gai. Dada ukwera umete Odrete milioni 3,800 ndore ngari mbeca cia wera wa mucie no anina na wena thire peki wa 1,800 na cukuru tindehe na no woka mucie ciana itiare ya mugata igethi cukuru na itianyua cai we cukari aire tugakanduite mami tondu toire tu na ithe koja nieta ni mai ndota dada burite ona hateni adoya giothe ni mahete ni madamburaga hanini no linse Dice ona doyo ona digwe sira ni oende ufiu nikinjikaga. Tondu akorire kijuria dadi nataka kukuuliza kitu. Ngemora niulize. Akajara simam alituambia wewe ni MP. Ngemora kwani mtu akiwa MP watoto hawakuli mkate? Gai. Na no mwana ororia. Kwa nini kuna tukuli mtu akiwa MP watoto wake wanaishi hivyo? Leo no mwana ororia tukinyete hau. Inarudira kajira andikira mwalimu kanoti. Umura twe ihinda tu ciana ni atagacingate na Ngai atuigwire ira thauti waigatirwo no ndenda ukura na ikaraga nyumba ngoiga mbu ndehingagĩra nyumba ngauga mbu muhonia wa nyoni mutitigana muherugano rekeiga mũrohoro wa makango twarwako dakinya hau tondu ndire onake andu aitu ndingĩhotire nginya kũrũgama kĩgongona-inĩ ũguo njĩre andũ mwathani arogocwo. Reverend Royce ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũra kanitha ũcio ũrowĩtia ũrowĩkĩra wele ũrowĩta Royce Ministry ũrohinga na ngĩcoka ngĩmenya ndikoya thimũ ya mũciriko ngĩona ciamani ona eviunjia ta nani na nikafunga mambo ngaikara ngiro ndũngĩndekaga nĩ aya maume mathi kanitha mauma ndehingagĩra nyũmba ngarĩra
the way. By the way, Pastor is to the Modomo. The guy had the Jetire. Italian Nakaki had given him a matada. Do you know I'm waiting? 2600. Nake Guranyama. Not a wood dog, and a Buddha, and a many. That's the other Buddha for sure. Rest of the truth. Motiogate more over the war there, no Kapu Madango. Pastor JJ get a word of Cassi, Buddha in a woo. Head the Modagari had a Santon Mweki. The model came and you go, your mobile gone. They do the go. Shomoesi. That's the name of Maugi and Ogo. Not what a Kugatere. Negebudoku. Nicole Namwe Hoko. Raisia kenanga nai. Damatiga tahado jahamaine. Manganga nai. Mabuze kai. Maingira horo. Lakini demo yo horo. Demo yo horo hanini. Demo pa demo kucherie. Ya no yana magala irio duru jera taisione gai. Mutu wali na irio gatira. Uge kwa makina go dore hupore be hupaga. Doradi sarunira wadiyaga. Dorari ore wariyaga. Dorari ore makwarageria. Dakwero nekore na boy haka. Nekore na boy haka. Hey. Nga mote gota mo. Gai. Ono ke komandi gitari oguro. Tokameko. Vitari. Wekerwa mae na meruke. No connecto me feradine. Githuki getare geteme. Yes. Oge gade to kareke. Yes. Ndidikana kama muthenya umwe riria ngaro ya na sister Charity na masi. Githie kuingira thieta ngimarora uguo ngimenya inyui. Uri turi harwa. Ndaikira haha no tutikona na ringi. Na nini ndo ndaikira thieta iyo. Nidia na muhoko ni ngoima. No kumbe no muteme. Today Negoda dosia kwa inyo ne ndugamete uguo. Dosia. Ona negoda kinyara tamone. Tone twarute tone Queen Jane. Maundu maria areka maku itagira andu acieri. Na iyo irwo ni roho wa ndaci. Akeina kiuga arata kwa na dosia kwa damu etera sai. Kemwana keke mandara kama enda. Kemwana keke ro so yaba hapu. Wewe tuko kanisani. No aini valite aratana. Na niendadie hebe ya daharire. Giuma siasa ona aria muona gatugithaka na haha. Gotire wale mwena wakwa. Gotire wajaragiria. Gotire wadeithirie. Tiga ngaro ya wiki na wahome kimundu andu aria othe ndoire nao. Wahome raina kimundu gikiuma. Na bani githanya hira ngirithano. Nyoni ciothe. No na kesiaka. Siati gwatha muti ungewe na matha. Siati gwatha muti ungewe na ri. No sikariga ni Githuki kerea. Gatina korwa. Githuki kerea. Haria. Sikiakedo we na ido. Ati kona karu yaki kureka kia baba. Ona bara ya rura. Let me tell you. Derora gwangu gisisho ini oguoma. Nyorora gisisho ini ukoria newe. Ukire tuko na wewe kina wewe mundu na maithori mahiu makauma. Kwaja gutire kindu ndete, gutire kindu ndathoire. Guthura biu ta kuona bunge. Ndio ndatekeria kurora bunge. Yona bunge ogwete Mr. Speaker sanga ugahoria nyamu yo ndinde. Tonera dirikania. But today I can stand here and say, Githuki na Githunduku. Na kayo so Githunduku ka Githuki ara Githunduku cianyu. Ara Githunduku cianyu. Ona mene amen. Aria mate meiro mete yako hikaira Githunduku. Aria mate meiro ya biashara Githunduku. Aria mate meiro ya misiero rioka. Hallelujah.
Kada mwe horo Nebukadneza hanini tu Nebukadneza nigwitiyete inyite handu akihura githuri tondu ari hiti no gwega ukura ndu umwe mundu wa Ngai ndoraga mundu wa Ngai ndoraga ruci witu ono ngithio uthia andu monene wa iriria mamtigagirira wa iriria matigirira wa iriria magacoka makaria tondu urathirire macoka magakuona wi hanene uthundeirie tondu Biblia uga kimwana kiria gitagwo mwana mpotevu kiuma kwao tokiarigia ithe na ithe muoyo nikio giekite mahitia mwana nikio kiahititie nikwehera kwa ithe na nikio wona gasarumeni mundu uma kanitha ndimukinyagira nijikaraga haha to tiwira wa muthuri gukana murio kana mwari ne murio athiororoke kana mwari anoga niwe gukaga kiu nijagite bakuraya inderirare ndigane na maganu ene ndainukai aliwe nabikari ndimura kaoto tondu njue ni moyaine urore ungikona mushirika utarona kanitha tiganake na ngigacoka ndukamuria urariku nyitagitha ndukamurie tondu icio ciitagwo extracurricular activities questions itire cere basi-ini wene kuinukaino na gutire mundu uragio wainuka niki wira wa muthuri tanie baba wa twana tuingi kiria njikaga no kuhingura githuri nigetha karia geciria gucoka ngahemberia ngatiranira na yangi o karia goka ngahemberia ngatiranira na yangi tondu riri mundu uria no gukorwo ari desperate kimwana giki kiarire ithe nengera indo ciakwa thie hatiari mahitia gwitia indo na ndimuhunjirie gwitia indo na pastor icio ndirikania hunji kihunjio gikiringi kiu kia hautu barire gwitia indo ciaku kwi baba wanyu ti kugoroka ne komini no agimara no mahitia mara mwana kio wekire sister Charity ne kwehera hari ithe never disconnect yourself with the source ane yo indo ake disconnect na source mundu de disconnect na source tehera hari ithe na ithe ndatia muri ndugathie ke mwana gathie ne kugigicamani na scholar a scholastica yosemene na kimetagwa kanini na kimetagwa Mary no ne mari chenjire ritagwa Mary akora na Mary na Vero kadewe kifurua madhango egetamwa honge na faina na muti ugetamwo watamwo kade kimenya no jokire mucie ithe akimionera haraya egecoka atware mone tiagethie ne monire agecoka atware mana kuona agethie Ngai ni agotoma mone agecoka if only leo kwa acknowledge thoguo ucoke mucie aratha mumete kwa Ngai mugathi kwago wetigire Ngai no hunduke hoi-ini wa Ngai wetigire Ngai no coke kanitha wetigire Ngai no hunduke wira-ini uria wagirire kurutira Ngai akorwo ino wainaga na uikaraga thi akorwo wari aca na uikaraga thi kioko na tirica ndiona muikarite hau karigo niki mwikaga mwaririkana wira wanyu wari uriku na ihinda ria gukira na kwanja wika kiria wekaga atia nyomba gwakwa ngĩigua mũgambo wa njĩra rĩu ũkĩra ndenda gũcitũthirwo ndenda gũcokia rĩngĩ ngĩigua mũgambo wa njĩra coka ngĩoka mũthenya mwene ndĩrĩte pastor ici nĩndĩroka ngĩtonya kanitha na ndikarire hahunjia nĩwe wathaithaga ikara harĩa tu ikara harĩa we ũraikara naguo akĩngũmakũma we ngĩgĩikarĩra itĩ icio cia tungatĩri niĩ ndokete ta mũcirika thome nyirũke tondũ mũtĩ wate mwareke ngũĩre ona mũndũ mũtwe ũmwe gakwa hana mũgũrũki na wewe no kinya ukoma kwa kinya your juniors. So I was receiving orders from my junior. Orders. Muthenya mwa kejera na Sunday niwe ukahunjia. Akihe githomo. Muthenya ucio niguo wari wa mbere deliverance gwikika kanitha-ini. Kaire tukari na roho wa nyoka kaga bagata nyoka ta kiura ta ngui ta kari na nyamu roho wa nyamu inyanya mwiri kande kagwo 666 twiroreire igete mana bara muririkane sikeyandika 666 turorete
muthenya ucio niguo Ngai angirie kuringa kiama kia mbere kinya na raisi akirigo kaheire githomo Githunduku mubango wa Saitani haya nare komaliria ni Ngai no guteithie ndie kana hihi ni gwitikira uthomere verse 34 na riri matuko macio mathirari mariko nie Nebukadnezaru riria ni nyitiriro hau ona ngihota uikare thi hanini ni ngugwita kiria ngwendaga munyite ni kiugo matuko macio mathira tero cio murigeini matuko macio mathira Ngai amwe matiguaga mwira wega haya ndenda riu mwitikanirie ta kanitha na kanitha witu ni Democratic Church muhe ndagika 23 minutes ngoro ngirekia mukuhe ndagika 23 bas twambiririe Nebukadnezar onio kioneki nerwa atiriri mutu ni ugatemwo no Githuki gitigakurwo gigatigwo hau kiohereirwo na nyororo ya gicango na nigikauragirwo ni imere ya matu-ini Danieli agioka akimutaurira kiroto ndirathi narua ni muguthomera mucii akimura guo ni kuga atiriri we muthamaki witu uthamaki waku niguo muti ucio tondu ni muti uraihite na iguru uthamaki waku ni munene wewe mundu munene thi yothe wina riri splendor and majesty is upon you the glory is your kingdom akirona riri muti ucio uratemwo ri ni uthamaki waku na watemwo ri Githuki nekeranetwo gitigakurwo Kaika ni naga mundu wake ona we mwene yo tina mukiuga agake agatia asha ona mungikona mundu ati dana tathira tigai tumaka kwani ni nini tutiga ndokuona we ene kio ni itaragia muno yedi aragia muno iroragira mundu oguo watigira nyumba ni yatahwo ngari ni ciathira na ndaroneka to mundu amba gucoka marima ayo niguo mundu amba gucoka marima no ndugathake na arume ucoka ugacemania na mundurume ucio na gikari kinene akugeithia halo ugecira ni kuheo atiuri ukaigua nene yake arume oi ora hamunyite wega rimwe ndiga ngurutia ha uthamaki uyu uri Githuki gitigwo tu ndirira wanjikwatirire hwai mungidunya thimo nguo ngari account ATM mpesa mutumia na ciana aguo ciothe mundute no mutikahutie mutwe no mundu are kundu werũ-ini mundige thutha wa mwaka ingikorwo ndi o undi tondu thina ukoragwo mutwe thina nduri nguo-ini na thimu-ini o hau werũ-ini ingihoya mundu mwe nguo njoke nyanjie kugiriria thondekai kegera tueke mwathani andu makuhiririe temere ndinaruta kuona kogoroka. It's a time of new beginning. Ndoka ndejaga nigetha twambanĩrĩrie hamwe othe metikire twanjie mundu othe uka gũkũ akuĩte ndawa cia kwĩyũraga nĩ ũndũ wa ithe wa Nyambura mũgiĩ na ndagũkanirie mũthenya ũngĩ ũkana kĩbeti ũhana tarĩ agrovet etikeka chemist ĩtirenda kĩna nginya mũkanda ti ndawa ingĩrega mũkanda wĩho na reke twarie biũ tondu na mutikage kuhenia tondu twi kanitha na ni uru kuhenania nyumba-ini ya Ngai mundu rwageria kwiyuraga haha mundu rwa attempt suicide ati hari ukinyanitie na thina wakaba okue nyoni ai Ngai aiso no ga drugs tifa gwanywite
Yo takiana kwiyuraga no kawiritwo ni no ngai wari muriu. Wewe yurage. Wenda kwiyuraga naki? Ni thina haria wakinyi. Wahuthiraga ki kwiyuraga? Kahiu. Withece. We. Ndakuikia rũĩ. No nginya ũkorwo nĩwamenya nĩ ũgũtubĩra ũgũcoka umĩrĩra mwena ũrĩa no andũ makorwo makiuga atĩ nĩwana no wĩyũrage no ũngĩwenda mũndũ wanenda kwĩyũraga haha wanenda onawe nyine mũhiki wĩyaga gũthakara we wĩyũrage wendaga wĩyũraga nakĩ Na dawa ya mbĩ. wanyuĩte Aca. mũndũ ũngĩ wendaga ine onge karĩ andũ arĩa athaka mendaga gũthiĩ wendaga kwĩyũraga nakĩ dada Na dawa na he mwana. unyue ndawa no mũndũ ũngĩ wendaga haya rekei tuone atumia manenda kwĩyũraga atumia atheri atumia othe nĩ moe guoko igũrũ mũndũ wanenda kwĩyũraga acio othe ndamaheretwo aruse ũcio weitire etwane arũme arĩa othe manenda kwĩyũraga mũndũ ũmwe wanenda kwĩyũraga nĩoe guoko oya guoko rĩu rekei ndĩmũhunjĩrie. Let me tell you something. Tiganai na maũndũ macio. Githuki nĩ gĩthundukaga. Tarĩu ta wĩrore dada ũrĩa ũhana tarũgama and see how smart you are. A walking miracle. Nĩ ũkona wathire rĩ. Nĩguo wĩ mũthaka kuma ũthiũ nginya shape. Dada, this is a walking miracle. Ũrĩa mũtumia ũrahonirio cancer. Ũyũ. Now look at her. How beautiful she is. Akomenda tarũgama dada ngĩ yenda kwĩyũraga hani hau mengi. Hari nĩ harĩ ũguo thutha kana harĩ guoko kũngĩ kuma haha. Can you stand up? Tarũgama ũngĩ harĩa. O material ina tarũgama boy ĩrenda kwĩyũraga haha. Tarũgama ijamba teno. Hĩkĩtie mũtumia mathoka rĩu mũtumia ũcio kĩrĩ wa ũmani. Angĩrĩ ona mwene.